Maabitha a rũhonge rwa KEPHIS kuma Naivasha matabanĩtie birigiceni ĩyo taũni-inĩ ya Ndũnyũ Njerũ thutha wa kwamũkĩra mateta maingĩ megiĩ mbegũ citakinyanĩirie ikĩro kũrĩa ekũĩrwo erĩ maikĩtio ngono na ngũnia 10 cia mbegũ cia ũti na mbegũ ingĩ cihithũkĩtio. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũkĩte gũkũ kũnyita na gũtwarithia mswada wa kũnyita andũ arĩa marenderia akulima mbegũ fake, na nĩ twahota kũnyita kiwango kĩa ngonia ta 10 cia fake oats, na on the other side tukuma na andũ matauma na licenses cia kwendia mbegũ, na onao nĩ twahota kũmarehe on board. So it is cautioned to our farmers and also the seed stockists. Farmers, mwatua kũgũra mbegũ, ũka make sure that premise ĩrĩa ũragũra mbegũ kana agrovets nĩ ĩhetwo marũa motha, either ma veterinary, ma KEPHIS, ma kwendia mbegũ. Nĩ birigiceni ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere matũũra-inĩ matiganĩte nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi. Agrovet operators, mũkĩgũra mbegũ kuma kwĩ makambuni, mũka make sure that mbegũ icio cina, ũkarora the date of packaging, it should not exceed 9 months for vegetable seeds, and for pastures and maize, beans na other crops ta legumes, you should also make sure that itikĩrĩtie mwaka ũmwe. Arĩmi nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ na makendekithia rũhonge rwa KEPHIS gũtabanagia mĩcemanio ya gũthomithagia arĩmi ũrĩa mabatiĩ gũthũrimaga mbegũ matanagũra. Kũringana na maũndũ marĩa makoraga mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa ahanda mbegũ ta ĩyo, hihi rĩmwe ndiumagia ũrĩa kũbatiĩ, no nĩ tondũ wa kũrigwo kana kwaga gũkorwo na gĩthomo kĩega, nĩ tondũ wa ũkunderu wa mĩhuko itũ. Ũguo nĩkĩo hau mbere ndauga atĩrĩrĩ, andũ aya KEPHIS magerie mũno juu chini, mokage ground magathomithia arĩmi ona endia. Kĩndũ kĩ harĩa ikũnia ithuĩ tũtithiaga kũrora, tondũ ithuĩ tũthiaga tũrĩ andũ arĩmi anini. Ũgũthiĩ na ciringi ciaku 50, uge ndĩrenda kiro 1, ndĩrenda kiro 2. Botera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.